discipline of the eyes. The discipline of the eyes. Uhoro wa kuramata muonere wa maitho maitu na kumenyerera na kumenya kiria turona. The 41:23 verse 1, when we dirire maitho owe oikaire kuu iguru. Atiriri, o ta uria maitho ma ndungata maroragiriria guoko kwa muthuri uria uciathaga, ningi o ta uria maitho ma muiritu ndungata maroragiriria guoko kwa mutumia mwene, no taguo maitho maitu maroragiriria Jehova Ngai witu o nginya agatukinyiria wega wake, until he has mercy on us. Tukinyirie wega waku Jehova, tukinyirie wega waku, amu tuli ahonie kirariro o kuhonio. And haha ni thashia Ngai, tucuthagiriria Ngai nigetha atuiguire tha. Tucuthagiriria Ngai, the first part, number 1, no nginyagia tucuthiririe Ngai nginya ari tuiguira tha. Ni tondu andu a guku thi na system cia guku thi cikoragwo cietereire gugutahika, ikoragwo cietereire guguikia nja, ni tondu dini na system cia andu ikoragwo cietereire kurikia nawe. No wakoiga nie ndicuthiriirie kanitha, nie ndicuthiriirie dini itu, nie njuthiriirie mwathani nginya riria aringinyiriria tha ciake na wega wake. And so number 1, ni ha ucuthiriirie tha cia Ngai, ni ucuthiriirie uria wetu ungikuhe his mercy. Uhoro wa kuiguirwo tha na kuoherwo mehia ni Ngai uheanaga na ni Ngai ututheragia. Daudi thiini wa Thaburi 51 akiuga, katuthome Thaburi 51, look to God for mercy and forgiveness. Andu aria mathiaga rehab ya kunywa njohi ni makona step metaga 12 steps, and one of the steps ikoragwo to make right andu aria wothe uhiteirie. And usually mathiaga kuri o mundu uria wothe manahitirie makamwira sore na arikorwo wa njohera. No thiini wa Thaburi 51 Daudi akihia na hari maundu maigana no igire kuma verse 1 nginyiria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku uigana. Tondu uguo matha maku mari maingiri, tharia mehia makwa o gutharia, thambia muno waganu wakwa uthire, theria mahitia makwa maninuke. Amu ni njui mehia makwa o nie mwene, mahitia makwa ngakimonaga oro hingo ciothe. Na koguo Daudi arona mahitia make na ni aramenya hari munabii uwe mehia make, hari mutumia uwe mehia make, hari andu moi mehia make. No Daudi akirora kuri Ngai, akimenya Ngai nowe unginginyiria tha ciake. Na rimwe ni twendaga andu matuohere,
ano marege gukuohera ni twendaga andu ma understand na no maremwo ku understand. Verse 4, we niwe jehetie, we niwe jehetie, we wiki geka uria we wonaga ari uru gutwike ati we wagwata kwaria no kihoto uri nakio, we ugitua shirari ugitwike uri omutheru. Daudi acknowledge, even though my sins have affected other people, primarily mehia makwa we niwe Ngai jehirie, na korwo we wajiguira tha ndahota o gutherio na nduike mundu wa gucokio. The restoration must be when we look at God. And kore maita maingi tucũthagĩrĩria andu aingi, kore maita maingi tucũthagĩrĩria maundu maingi, mundu agakorwo ni etwikire a prodigal son, no karigwo ugacoka atia, ukarigwo ni thie kwi muhunjia, ni thie kwi mutumia, ni thie kuri community. No, Daudi akiuga, against you and you alone have I sinned. Na nikio aroiga ni nguitira maitho hari we, o ta uria maitho ma muthuri ndungata maikaraga macuthiririo ria mumiathi, niguo maitho makwa magucuthiririe nginya riria we mwenewe ukanginyiria wega waku, until I receive mercy. Number 2, no nginya tumucuthiririe riria turi kihitahitano-ini, when we are running the race. Ahibirania 12 muhari wa mbere. Ahibirania 12 muhari wa mbere. Hakere oguo ri, kuona ati ni tuthiururukeirio ni aira aingi uu, riria andu maratengera kihitahitano-ini ni makoragwo marigiceirio ni witnesses na spectators. Witnesses na spectators. Amwe ni aguku encourage, amwe ni aguku discourage. Amwe marakwira we niona ingeingira hau ndahota gutengera gugukira. Amwe ni matengerire riao makihuruka. No rega turi arigicerie ni aira aingi thiini wa kihitahitano giki, mahana taitu rinene, ona ithui ni twiaure kiria giothe giturituheire, ona wihia uria turigicaga muno tugitengere kihitahitano-ini giki kiria tuigirwo mbere itu tukiririirie, o tucuthiriirie Jesu, o tucuthiriirie Jesu. Bwana asifiwe. Tucuthiriirie Jesu. Ni tondu in your race kuri aria marikirie tene na makihuruka, na wahota kumacuthiriria uigue ta we you are nothing. One of the great traps riria turenda gumatha Ngai ni riria twambiriria kurora maundu ma tene, tukarora a Elijah, tukarora a Paulo, tukarora a Bonke, tukarora ahunjia na andu aria manarutira Ngai wira mahinda macio ma tene. Na warora na wathoma revival, mundu eciragia ni gutwika encouraged, but actually neta kunyua kahua. Aria mananyua kahua kana Mountain Dew, uiguaga we energize, ukaigua uguthie hoe mahoya mothe maria manahoyo, nawe ukorwo na revival ucio. Ugakenyua Red Bull yaku, ugatengera kanitha, ukahoya, ugacoka ugacuthĩria weterere revival ikaga kuoneka.
Moro na mwero ithe witu aria maturigiceirie ri ni waige no we wina ihenya riaku. There is a marked out race. No nginya ũrĩkie. Akoiga nĩ tũĩ tũrĩa rigicĩirie nĩ aira tigana nao. Elija nĩ mateng'erire rĩao, Elisha nĩ mateng'erire rĩao, Daudi nĩ mateng'erire rĩao, Paulo na Billy Graham mateng'erire rĩao. Rĩu wee ũkirĩrĩirie ũcũthĩrĩrie Jesu. Bwana asifiwe. Kũrĩa angĩ maigaga mbica ati only inspiration yakwa, ugekira mbica ya Pope, kana ugekira mbica ya Apostle Jacob, kana ugekira mbica ya TD Jakes, kana ugekira mbica ya Simo, kana andu aria angi othe manahunjia, ukoiga Catherine Kuhlman only inspiration yakwa. Ugathi ukagaria kwana Catherine Kuhlman ukaremwo. Muru na mweri withe witu tigana na aira, cũthĩrĩria Jesu. Bwana asifiwe. Na tigana na aria oteng'eranĩtie nao, tondu kurio ihenya riao ni 100 meters na riaku ni marathoni. Amen. Kurio mokaga ta Elija, tũtio moimĩte kũ, tũtio marorete kũ, makahunjia makoimĩra magakuona njĩra ya mwaki. Na kurio mokaga ta Elisha, magatiga wĩra wao, makambĩrĩria thukuru, makeka maũndũ mothe na magakua, na mahĩndĩ mao makariũkia andũ. O mũndũ arĩ na ihenya rĩake na ndũngĩteng'era na rĩa wakine. Bwana asifiwe. Kana tiguo moigaga? Ndahĩngĩcithania rĩtiteng'eragwo na rĩaũ, na rĩa wakine. Weteng'era rĩaku. Nĩ tondũ no korwo Apostle Jacob ota ũkinya hau anoge. Na we ũrenyitithanĩtie na niĩ atĩ ũũ nĩwe tũgakinya nake matu-inĩ, nake exit yake nĩ 252 na yaku nĩ ya Karera. Mũndũ agakinya akoima Huva nawe ũkoimania nake. Kana ũkoiga nani ndigũgĩteng'era, kĩrĩa kĩrateng'eragwo nĩ kĩaga. Mũrũ na mwĩrĩ ithe witũ cũthĩrĩria Jesu. Ũcio nĩ wateng'erire akĩrĩkia. Na nĩ ũgakũhe thũmbĩ. Ona Apostle Jacob angĩakũmenya ũrĩa wĩkaga, ona Birmingham angĩakũmenya mahoya marĩa wanahoya, we cũthĩrĩria Jesu. Looking unto Jesus. Ũcio nĩwe author and the finisher. Hallelujah. Niwe wambĩrĩirie page ya mbere na niwe ũkarĩkia ya mũico. Gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Amen. Pastor Florence agoka kandĩka ĩmwe, Pastor Evans agoka kandĩka ĩngĩ, mũtumia waku akandĩka ĩngĩ, no ũrĩa wambĩrĩirie nĩ Jesu na nowe ũkarĩkĩrĩria. Ona thirikari ya Amerika ĩngĩũka yandĩke, angĩkorwo Jesu ndarĩ ararĩkia, your story is not over. Ciana ciaku cingĩũka ciongerereka page hau, we ndũkamake, story yaku ĩkarĩkĩrĩrio nĩ Jesu. Keep your eyes on Jesus. Nĩ tondũ kũu gatagatĩ-inĩ kũrĩa andũ megũkwandĩkĩra, ndagĩtarĩ akwĩre we rĩu we ũguo nĩguo ũkũhana, nake lawyer akwĩre ũũ nĩguo ũkũhana, ume pefa ũingĩre furu, ume furu ũingĩre gathoreki, ume gathoreki ũconye ACK, no ũkorwo ũhana ta mũndũ ũtaramenya nĩ nakũ, no ĩkorwo ndĩ ũrona Jesu. Your story is not over. Looking to Jesus. Ũcio nĩwe Alpha na Omega. Ũcio nĩwe athũngũ moigaga A na Z. Z. Koguo B rĩ, B no korwo waingĩrire wĩra gwa posta magĩgũthogothania, ũkĩingĩra bengi ũkĩambatĩra, ũgĩtuĩka ndagĩtarĩ ũkĩhũahũa, biacara ũgĩaka ĩyo nĩ F ĩgĩthiĩ na thĩ, G ũkĩambatĩra, ũkĩhika ũkĩigua rĩu nĩ waiganĩra, ũgĩkinya Q ciana igĩkwerehera gĩthagathago, no ndũrakinya Z. Bwana asifiwe. Ona ciahika, ona ciaiganĩra, ũkagũra mĩgũnda ũgakena na ũkaruta ũira, ũgakinya X mĩgũnda ũgakora taito ciarĩ cia maheni, no ndũrĩ ũrakinya harĩ Omega. Bwana asifiwe.
ucio ni wokarekereria rugano rwaku na atari arekera full stop ikaro mucuthireirie ni tondu andu aguku thi na aira ri umuthe megukuinira na magwikire mathegi na rucio magucrucify. Hallelujah. Na kuona tukiugo ria rimwe tucokagia ngatho rimwe niuga nie u niguo kanitha wakwa murokire muranyitirira uhiki wa mwana wakwa nie guku ndikoima Rocio kaigua ru andu acio uria mararirie ndeto ciaku nduramenyete makithondeka uhiki marathondekete nigetha makwaririe ukaigua uria mararirie irio itirari na cumbi ukiga ucio kanitha ndikawenda ringi. Cuthiriria Jesu. Bwana asifiwe. Ithio no tuguku disappoint ithuiri ona ithio tuli rugendo-ini ona ithio tuli kihitahitano-ini andu aria urateng'era nao tiga kumacuthiriria weteng'era ihenya riaku umanagiriria irugendo-ini no mundu agikinya igue ni akuma mbathi reke oime mbathi oimagare wecuthiriria Jesu. Hallelujah. Rimwe tucuthagiriria andu na magakorwo matiari itu nginya kiambiriria. Johana akiwa kuri muimire gatagati-ini gaitu, but they were not of us from the beginning. Na rimwe ni twiratacaga na andu tukamohereria karurigi ngoro tukaga riu nie uyu niwe tugakua uyu agakua ndi bafu na murura mwere withe witu uria wagweteire muoyo ni Jesu. Ucio wagweteire muoyo ti nie. Bwana asifiwe. Ti mami wanyu ti baba wanyu o ti muthuri. Ucio kwanza oigire riria ugakua ni mwatigana until death do us part. Oigire uguo hari mbere ya muhunjia na andu a Ngai. Koguo nake ni abangite haha andu mugatiganira no hari we oigire agakorwo nawe even beyond the grave. Look towards him. Bwana asifiwe. Ni tondu rimwe ni twiconnectaga muno na andu a guku thi agakinya handu agakwira riu ri haria tukinyete ri ni I have fallen out of love. Akwira I have fallen out of love na riu ni ndikihota rugendo ruru riu akiriwo onake Ngai uyu ri na uyu niwe nduire ndihocetie hari we ri guguthia atia guguthia atia nawe ukoya moko na iguru. Johana mubatithania maandiko marega riria anyitirwo akenda kurengwo mutwe agithia kiuga tathimurie mundu ucio kana niwe kana he ungi. Jesu akimwira tathimu mwire uria kurathie na mbere cionje ni irahonio aria aku ni marariukio daimono no ciraingatwo thio mwire uthamaki wa Ngai no urathie na mbere. Akorwo ni uthamaki wa Ngai aratungatagira ri mwire uthamaki ucio no urathie na mbere njera kana atari njera gwikwega kana kuri kuru na akimwira blessed are those who are not offended on my case. Bwana asifiwe. Let us keep our eyes on Jesus. Ni tondu kuri hindi ona Jesu ali so busy to visit his cousin no akimwira we Johana wetirwo ni Ngai no cio Ngai uthamaki wake no urathie na mbere koguo nawe ombiriria nginya urikie wega. Hallelujah. Number 3, hindi iria tuli thina-ini when we need help. The fully 121 iyo ni njui ni mumioi akiuga guikia gutira maitho ndoreire irima-ini iyo teithio wakwa ungiuma nako. Guikia maitho makwa ndoreire irima-ini guikia maitho makwa ndoreire IRS guikia maitho makwa ndoreire lawyer wakwa guikia maitho makwa ndorereirie kuri wira wakwa na biashara
akiuria uteithio wakwa ri umaga ku. Ni tondu kuri irima na ithunguri korwo ciambararite na andu a Ngai magaicũthagĩrĩria mecirĩtie nĩ kuo hinya wa umaga. Akoiga atiriri uteithio wakwa ri umaga kwi Jehova uria wombire iguru na thi. We ndari hindi angireka kuguru gwaku gutiruke, ucio mumenyereri waku ndari hingo angicunga. Bwana asifiwe. Riu ni umuonete, ni umucũthĩrĩirie kana maitho maku marĩ irima-inĩ. Oya tira maitho iguru wa irima wone uteithio waku haria umaga. Go beyond the hills, go beyond the mountains, na wone Jehova ucio ukororaga ndacungaga. Akoiga mumenyereri wa Israeli ri ndari hingo angicunga kana hitwo ni toro. Jehova niwe mukumenyereri. Jehova ri ni kigunyi hari we mwena waku wa urio. Muthenya we ndũngĩringĩka nĩ riũa kana utuku ũringĩke nĩ mweri. Ũru wothe nĩ Jehova ũrĩkũrigaragĩra, muoyo waku nĩ arĩ ũmenyagĩrĩra. Ũkiumagara ũthiĩ na ũgĩcoka na mũciĩ, Jehova no arĩ kũmenyagĩrĩra kuma rĩu nginya tene na tene. Hallelujah. Rĩu rĩ maitho maku macũthĩrĩirie ha? Maitho maku rĩ macũthĩrĩirie mwena ũrĩkũ? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Chronicles harĩ mũthamaki wetagwo King Asa. Maandĩko marauga rĩrĩa mbara yamũrigicĩirie agĩtira maitho akĩona Afilisti, akiuga narĩ korwo mwoka mũndeithie tũhũrane na Aisiraeli. Arĩ mũthamaki wa Juda akĩaga kwĩhoka Ngai, akĩhoka andũ. Maandĩko marauga Ngai akĩmwĩra maitho ma Jehova nĩ kũriũnga mariũngaga thĩinĩ wa thĩ, magĩcaria kana no maconnect na maitho mangĩ mamũcũthĩrĩirie. Atĩ my eyes roam or range to and fro through the earth, looking for one whose heart is committed to me, that I may show myself mighty on their behalf. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, hihi nĩ harĩ handũ maitho makwa na maku magacemania? Ngore ngoro ĩnjũthĩrĩirie na maitho makwa maracaria ũrĩa ũnjĩhokaga makonekti. Harĩ mũtumia wetagwo Hagai akĩingatwo nĩ ndungata yake yetagwo nĩ mũmĩathi wetagwo Ibrahimu. Agĩte mwana na Ibrahimu na ageka ũrĩa wothe agĩrĩirwo gwĩka, na bado Ibrahimu akiuga umagara ndamuheire kĩndũ nĩ tondũ wa ũiru wa Sarai. Arĩ werũ-inĩ akĩinamia ũthiũ agĩkaĩra Jehova, akiuga we Ngai ndũkareke nyone gĩkuũ kĩa mwana wakwa. Na arĩ hau Ngai agĩtũma mũraika akĩmũria Hagai nĩkĩ ũreka haha? Akiuga niĩ nĩ kũingatwo nyingatĩtwo nĩ mwathi wakwa na rĩu njĩrĩgĩrĩire gũkua. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, you are not done yet. Na Hagai agĩtira maitho akiuga nĩ ti-itherũ nĩ ndona ũrĩa ũnyonaga. Bwana asifiwe. Akiuga we rĩu ndĩrĩgwĩtaga Ngai ũrĩa ũnyonaga. Akĩmwĩta Bi Lahairoi, atĩ nĩ tondũ nĩ nyonete ũrĩa ũnyonaga. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rĩmwe nĩ tũcũthagĩrĩria andũ matagatuona, nĩ twĩrĩgagĩrĩra andũ matagatuona, nĩ tondũ o mũndũ ena mathĩna na maũndũ make. Ona wĩcirĩtie nĩ egũkũgeithia na kũũria ũrĩa ũhana, okaga kũgeithia na gakũhe mathĩna make. No harĩ we ũtuonaga, harĩ we ũkuonaga closet-inĩ, harĩ we wonaga mbara iria ũragerera, harĩ we ũĩ kĩeha gĩaku, harĩ we ũkũroraga ũguo agakuona.
Hari andu moigire ati andu mahikania after 5 years that the husband can look at the wife, I can look through the wife without seeing her. And the wife can see the husband without looking at him. Ni aramenya uria areka. Ona wina kuriko ni uramenya ucio mundu ndiramenya maundu maria areka. Nake muthuri agacuthiriria mutumia na akaga kumuona. No ni hari we utuonaga. Bwana asifiwe. Ni hari we utuonaga. Ukarigwo mundu uyu wandoraga na maitho ma wendo na thayo ri athire ku. Mundu uyu waturaga anumagirira athire ku. Andu ni manogaga ni ithui. No, there is one who sees us. Na arikorwo tweheria maitho hari andu tumucuthiririe. Nigetha tuge my sufficiency is of him. My forgiveness is of him. Na ihenya riri ngutengera kana andu ni megwitikarania nani kana matigwitikarania nani nginya ngarikia wega. Mahitiria ngamohera ni tondu tio manjetire. Na ndiwe chapter rucio kahana atia, no ni njui no na karamu ka muico. Ni njui no gekira full stop rugano rwakwa. Koguo umuthi no ngorwo njururite weru-ini. Umuthi no ngorwo ndi handu hetagwo Mara, maima very bitter, maruru muno. Umuthi no ngorwo njetereire kirima-ini nginya Ngai aharuruke na mwaki. Umuthi no ngorwo ni mana ndiroya o kiroko ngarigwo makaigana ri. No ni njui who is my omega. Ni njui no karikiriria ibuku riri riakwa. Hallelujah. Riu ri tukoria atiri, tukoiga atiriri. Rataitu aria ange keturugame matumenaga no Jesu dagetikira tutegia araitatu aria matumenaga no Jesu dagetikira tuteginyate arataitu aria matumenaga no Jesu dagetikira tutegia tene. Hagai taga Hagai wa Ibrahimu. Taga Hagai dugata Ibrahimu na doda ni moe Hagai niwe dugata ya mundu wa Ngai. Na riria Ibrahimu augire ni ngwenda kugea mwana, Hagai akiuga nie urio kwenda niguo gwika. Na agitikira na agikuithio murigo na akiheana mwana, agicoka akigarurukwo. Na riria aikirio weru-ini atari na mai na atari na irio na mwana wake, niguo amenyire nie ndire Hagai wa Ibrahimu, nie ndi Hagai wa Ngai. Hallelujah. Nie ndire Hagai wa muthuri ucio, nie ndire Hagai mu Kenya kana mu Gikuyu, nie ndire Hagai wa Amerika, nie ndi Hagai wa Ngai uria unyonaga. Ucio niwe unyonaga ona riria boss yakwa tekunyona. Ucio niwe unyonaga ona riria andu matekunyona.
ona rĩrĩa andũ arĩa ndĩrehokete njiguĩte nĩ andũ a Ngai magathinĩkania, ona arĩa athingu mũno ta Ibrahimu no magũthinĩkanie, no Jesu ndagetĩkĩra gũtũte nginya rĩ, ona rĩ ndagetĩkĩra gũtũte nginya rĩ. Rĩu ona tũrĩ anini, ona rĩrĩa tũgakũra ũcio agakorwo hamwe na ithuĩ. Daudi akiuga niĩ ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ, no ndirĩ ndona mũndũ wa Ngai atiganĩirio, mũndũ wa Ngai atiganĩirio, mũndũ wa Jasi no atiganĩrio, mũndũ wa Lebaras no atiganĩrio, mũndũ wa Kenyatta no atiganĩrio, mũndũ wa Kibaki no atiganĩrio, ona wa Trump no atiganĩrio, no wa Ngai mbeũ yake ndĩkahoya gĩa kũrĩa, mbeũ yake ndĩkahoya gĩa kũrĩa. Nĩ tondũ o hinya wao ndumaga kũrĩ stock market, hinya wao ndumaga kũrĩ biacara-inĩ, hinya wao umaga kũrĩ ũrĩa ũtacũngaga, ũcio ũtakareka kũgũrũ gwaku ona kuo gũtihio, ndakareka ũnjikwae. Nĩ tondũ ũcio nĩwe ũkũroraga na ndagetĩkĩra gũtũte nginya tene. Na arĩkorwo twacũthĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ, ũrĩa ũtũroraga, ũcio ũtuonaga. Hallelujah. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, nitainua macho yangu nami nitazame milimani, msaada wangu watoka ukweli, msaada wangu katika twasema, msaada wangu katika maishani, msaada wangu katika vitani, msaada wangu katika nitainua macho ya kweli, nitazame milimani, msaada wangu watoka kweli, msaada wangu katika wateule, msaada wangu katika kwetu sisi, msaada wangu katika twakiri, msaada wangu katika Bwana. Hallelujah. Just lift up your mouth and tell the Lord, I will look to you. Nikweheria maitho mako kuri kindu o giothe ndanacũthĩrĩria ũtonga na maũndũ ma gũkũ thĩ na andũ. Nĩndeheria maitho makwa kuri irĩma, andũ na maũndũ. Ngwenda gũcũthĩrĩria Alpha na Omega, ũcio twambanĩrĩirie nake rĩrĩa kĩhinga kĩahĩire. Nĩwe ngwenda gũtũra njũthĩrie, ona maũndũ mangĩagĩra, ona maũndũ mangĩthũka, maitho makwa nĩwe megũcũthĩrĩria. Na Ngai nĩ core nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ndanacũthĩrĩria, na Ngai nĩ core nĩ kĩndũ gĩothe ndanacũthĩrĩria. Ũteithio wako umaga kũrĩ Jehova, ũteithio wako umaga kũrĩ Jehova. Hĩndĩ ĩyo yothe ndanacũthĩrĩria andũ, nĩndaiga ũndeithie na ũtherie, ũronjohera we Ngai ũnjũthĩrĩirie. Maitho makwa mone ũrĩa ũndoraga, maitho makwa mone ũrĩa ũnyonaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũrogocwo na ũroneneha, ũrotũgĩra Jehova. We nĩwe maitho maitũ magũcũthĩrĩirie, o ta ũrĩa maitho ma ndungata macũthagĩrĩria
meathi uguo nigo maitho maitu magũcũthĩrĩirie nginya ũtũkinyĩrie wega waku nginya ũtũkinyĩrie wega waku nginya tuone ũhotani waku Jehova nginya tuone hinya na ũhoti waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani na Ngai witũ rĩrĩa twanorwo nĩ hinya nĩ gũcũthĩrĩria maũndũ Ngai witũ ũrotuohera ũrotũteithia Ngai nĩgetha maitho maitũ magũcũthĩrĩrie nĩgetha maitho maitũ magũcũthagĩrĩrie nĩgetha tũteng'ere kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ Ngai hinya tũkarĩkĩrĩria wega nĩ tũkũrĩkia wega arĩa othe manandĩka mabuku-inĩ maitũ arĩa mothe manandĩka page nĩ tũĩ ibuku ti ithiru nĩ tũĩ story ti ithiru hinya rĩrĩa omega gatonya andĩka page ya mũico you are the author and the finisher of our story you are the author and the finisher of our story you are the author and the finisher of our story ũrogocwo Jehova na ũrotũgĩra we nĩwe hinya witũ Ngai we nĩwe ũhoti witũ Jehova we mũtũcũthĩrĩrie we ũtũroraga Ngai ndũkareka tũhĩngwo Ngai na ndũkareka tũninũkanĩrio nĩ thũ nĩ tondũ we nĩwe ũtũcũthĩrĩirie ũrogocwo na ũroneneha blessed be your name O God blessed be your name O God blessed be your name O God hallelujah Reboshia rabayanda rabasia rababosi rekoboshia rabasanda rabasi hallelujah thank you Jesus thank you Jesus thank you Son of God Jina la Yesu lingome imara wengi wamelikimbilia wakawa salama jina la Yesu lingome imara sisi tumelikimbilia tukawa salama. Thank you Jesus. Ewe to inamura ngoro cia andũ aku kuria cinamĩte nigetha mamenya atĩ we nĩwe Ngai mũtũrũĩrĩri mbara ona ĩno no ĩgũthira nĩ tondũ rũgano rwitũ rũkarĩkĩrĩrio nĩ ũrĩa Alpha na ũrĩa Omega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahana gwĩtĩkia amen. Ke tũhũrĩre Ngai rũhĩ na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake amen. Haya.